Mũbango wa thirikari wa kwaramia barabara ya kuma Nairobi gũthiĩ taũni-inĩ ya Kiambu rĩu nĩ ũtũngĩtio igũtha thutha wa cira kũhandwo igoti-inĩ wa kũregana na tabarĩra ĩno. Gĩkundi gĩa KURAMATA marĩa matũrigicĩirie kĩrĩa kĩũĩkaine ta GREENBELT movement nĩkĩo gĩthiĩte igoti-inĩ rĩa mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie gĩkĩenda kandarathi ya waki ĩrĩa ĩhetwo kambuni ĩmwe ĩkanjwo na waki wa barabara ĩno rũgamio. Urgently asked the court to step in to hear us and to hear other interested parties because we are concerned in terms of the way the process has unfolded into the decisions that were being made. Kũringana na gĩkundi gĩkĩ ĩka citanyiheire 53 cia Mutitu cirĩ ũgwati-inĩ wa kwanangwo kũgerera waki wa barabara ĩno, ũndũ ũrĩa ataaramu aya maugĩte atĩ nĩ kwagarara mawatho ma KURAMATA marĩa matũrigicĩirie. We've looked at documentations that were provided to us by some of the government agencies, including NEMA. It is evident that in the discussions that started around 2018-2019, there was absolutely no explicit mention of the size of the land that would be, of the size of the forest, that would be excised for the construction of this road. Ningĩ kũrĩ na mateta mate anyitĩte mĩere mabatiĩ gũkuruhanio mbere ya thirikari gũkinyĩrĩria itua rĩa kwaramia barabara ĩno nĩ maigirwo keheri-inĩ. Professor Wangari Maathai, who founded the Greenbelt movement, literally shed blood trying to protect the forest a couple of decades ago. And the fact that we're back here again is really both stunning and disappointing. Because Karura is very significant to us, both as the ecosystem services it. Mutitu ũyũ wa Karura ũkoretwo ũrĩ mũciĩ wa nyamũ cia gĩthaka kũndũ wa Kenya kũhurũka, na ningĩ mũtitũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩteithĩrĩria gũtheria rĩera rĩa Nairobi na gwĩtĩkĩria ũthũkangia wa mũtitũ ũyũ. Anyiti itemi aya maugĩte nĩ gũcokia bũrũri makinya maingĩ na thutha na nĩ mũhĩnga mũnene harĩ gũkinyanĩria kĩoneki gĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 gũkinyaria mwaka wa 2032. When I think about the thousands of people who come to Karura Park, to Karura Forest every month, they do so because this is one of the few spaces in the city that's available that is clean, green, natural space. Hamwe na ũguo, rũhonge rwa ũramati wa mĩtitũ KFS rũrerekana nĩ rũheanĩte marũa kũrĩ kambuni ĩmwe gwaka thĩinĩ wa mũtitũ wa Karura, ũndũ ũrĩa ũrerekana nĩ ũgũthoga mũramatĩre wa mũtitũ ũyũ. There is a special issue license that has been granted for the establishment of a private business on Karura in Karura Forest. And again, for this one, there doesn't seem to have been any public participation that was conducted or any impact assessment, environmental impact assessment. Cira ũyũ ũgathikĩrĩrio tarĩki 18 mweri-inĩ ũyũ handũ-inĩ ha Kameme TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa GUTHII.